Yes, murega murega arata akwa team Simon K. Ora ni ndimwega muno muno na nie ngitagwo Simon K ndicenjetie maritwa na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na thank you so much ni undu wa support yaku iria utuhete. Ugo witikirite go subscribe hau. Uri ukihuragira thimu wona video ciakwa kana ngano ciakwa iria ndakirehe andu haho guo. Ugathi haria comments ni uga comment ukama support. Ndarehe athuri taya me haho guo. Nimwitikagira kurugama na ithui twamurehera project mugetikira kurugama na ithui ngai wa moya murathime muno na nituthiete wega na tukenete muno ni inyui na muthenya wa umuthi ni mwakinyona ndi guku kundu mugunda ngimwiraga mwakinyona mwi handu mugunda ndi na thuria mukamenya ni uhoro mwega ndamurehera uhoro mwega muno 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 na riu ndikwenda kwamba kwaria muno kwenda matugeithie tondu riu atiageni aya ni enyenji ya guku magitugeithie tugicoke tuthie na mbere tumenye kiria to mumenye kiria to murehera muthenya wa umuthi niguo maundu mathie maikarite wega na tukwambiriria he Mr. Kamori ini mwiroreri wa Simon K TV na nie ni nie Kamau Kamori na wa mbere nyambe ndimageithie arata aitu Simon K niguo na wa kere ndikimere turi okuo no wira turaruta niguo maundu maria mothe twamereire no mo turathie na mbere tukihikagia niguo nitugukiteretanga no nyambe wa kere ndimacokerie ngatho Saimo andu aya aku ni matwikire kiheo kia mwanya muno niguo niguo andu aya ngai ni atumire tunyitane nao na riu nitutwaranite nao niguo turaroraga andu aria tukoretwo ngai atuhotithetie gucetu na ni andu o ngundi nene ukuririkana na project imwe nituthiaga na ugakora andu ni mambirie kunya ku develop tondu Simon K yo to ri tukiugaga na ni uhoro wa maruo na ri atuki rutithanitie nao ni moi niguo ithwe tutikwendagiria kundu ugweterera niguo niguo tukwendagiria kundu ati no ukiogure uroke kuiriga kia giaku uroke guita matirio na witurire ta andu aria maturaga guku ngimacokerie ngatho na ndimere me karibu muno tuthio na mbere na gutwarithania na ithui mwena witu uguo tumeraga gutiri ona omwe tukangusha turimaika gicua wagura na waheo maundu maria mothe ofisi yagire gukuhe na taitu cianyu o uria tugaga ati niturimuheaga na ihenya uturia kwahoteka tutigatiga gwika uguo kuguo ndikimageithie ngigucokerie njo ino tuguthie na mbere tugiteretaga nao. Wow, thank you so much Kamori na ningenaga ndaigua uguo ndaigua positive feedback kuma kuri we tondu we niwe ukindiraga na andu aya kaingi muno na ngai amurathime tondu na inyui ni matwarithitie na njira njega muno ndiri ndaigua complain yo yothe na director riu onake niagutugeithia riu omwira ureri witu kumugeithia tukumugeithia o ringi wa mbere tuge ati ni ngai tugucokeria ngatho ni undu wa gutukinyaniria muthenya wa umuthi niguo na gutukinyaniria ati kahinda kangi twina kindu kingi kieru niguo Simon ni tukoretwo karugendo gaka riu tuthiite niguo niguo na nituthiete tutwaranite na andu na nginya andu ingi muno muno onamo matagurite matioi kundu guko niguo oru andu ni mokite mathiete makimenyaga atukigiaga na kindu twitaga rapo njega muno na andu ariku aya na andu aya niguo koguo ndimere ndio nitukenetio nio na tucokagiria ngai ngatho muno nio na hindi ciothe riria tukuhoya nitumahoyagira niguo niguo no riu makiria tugakimera mathie na mbere magicubscribaga uria wiroragira ta subscribete athie na mbere na gucubscribe nigetha family ino tuthie tunenehete niguo ne yarame makiria niguo niguo wow thank you muno director na ngai ona ngai akurathime tondu ni njoi nduhurukaga ni uhangagira andu aya fiu niguo niguo wakora mara ukanjira tuthie Joska mauga na guku mauga marenda cia raithi ukanjira ni tuthie na guku ngai akurathime muno ni undu wa wira ucio mwega uraruta ona ni gukuri itura riri tondu riu menye ni itura riri urakuria riu ri Kamori ndu tukinyite ha na no wega tutaririe tumenye haria tukinyite tondu riu niguo tuke tuingirira project ino ri maundu macio magi utwire haria makinyite tucoke riu niguo direct tatutarĩria ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ tũrĩ Simon K ndagĩcoka niguo
maundu mothe tutwarite wega niguo na ciraniro iria ciothe twamereire tuthia tukihingagia niguo rimwe tukahingia gabere kidogo ya haria twamereire niguo kana rimwe haria twamereire na ndimaririkanie taito ciao ci ofisi tondu saimo kuri andu matari maragira taito ciao niguo niguo na ndida ngikwira project iria ciothe twendetie thutho uyu rĩu tiga iria turakire nacio iyo ya Joska na ino face tu ya Katutu na Mutanda icio rĩu nĩcio mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũrĩha cash rĩ turaharĩrĩria ta itu ciao na icio no ndĩmere tũkĩingĩra mweri ũyũ ũngĩ wa 11 within mweri ũcio taito ciao mũndũ nĩ egũkorwo ena nacio koguo project icio ingĩ ciothe a phase 5 a matu phase 6 a Katutu commercial wanu taito ciothe nĩ ciaimire no mũndũ ũrĩa wĩna balance itũ ũcio nowe tũngĩhimiza niguo atengatengerie arĩkie kũrĩha no ũcio caimo ngwĩre rĩu ũcio arĩkia kũrĩha nĩegũtũhe mweri aca ũcio arĩkia kũrĩha tũgĩthiĩ wiki ĩmwe taitũ ĩrĩtwa-inĩ rĩake aranĩrie na ithuĩ oke amĩoe koguo mũndũ wothe wĩna installment kana ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩha kĩndũ o mweri no tũmahimize mathiĩ na mbere na wendo ũcio na toguo director araiga nĩ tũmahoyagĩra o mũthenya tũkoria ngai amahotithagie nĩguo kũrĩa nĩ mũndũ agũraga atanyĩte nĩ arĩonaga mbia ngai agateithagia nĩ irĩonekaga hĩndĩ ciothe koguo we wĩ hau na wĩna installment ũbatiĩ gwĩka mathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria na mũndũ arĩkia ahũrĩre thimũ akũhe wiki ĩmwe taito yake ndĩmwĩtĩre koguo generally tũkĩrĩ sawa na maũndũ mothe me sawa yes thank you mũno Kamori nĩ update icio watũhe na ngugicirio na ni hau no ngwira ando ikorwo mundu ni akigithirie andu magakiririkanaga ni njwirenge andu ni makorogo me busy ni kuri mundu ona wigithagia na ngariganirwo ta he mutumio rahuririra njira haya saimo ni ndaririkana ni ndaigithitie na 350 reke ndikiriri icio ingi ikorwo ni wigithitie na project yo yothe witikire to ri agreement ikiugite kana to ri atwa kiugire haha okorwo ni meri yo tanda tu ugagikimikaga cuo mweri ni wagituma kindu na niguo tukuthie tuthiete wega itiguo riu director no aturehe ko na kundu guku ni ndona tikugeni muno na maitho makwa no ni ngwenda ugitutarerie ubutarerie haha ni ha ne niguo mundu uri uragitwirorera menyene atia riu saimo niguo kundu guku ri no kuri atutuire tukaga niguo na riu ndirakwirire uria ukaiga ati ndoire niguo nie ndaka bre ndaka ko blame ndakaiga ati dia mwene to nie ndimwirite na ngamwethe no kamwethera na ngamwethera niguo riu turio mwena uyu wa matu niguo na mwena uyu ni farafara ino ndakwirire itagwo the greater northern corridor niguo na ngwiraga mundu wothe utoi potential ya kundu guku oria mundu aikarite bypass niguo kana mundu aikarite raini ya gitengera niguo njiraga amuhe rugano rwa kundu kuu uria kwahanaga na uria gwakurire niguo na uria kuhana thaici niguo riu mugundu uyu twinaguo ri wi gatagati wa tauni iria twitaga Katutu na iria twitaga Kabati niguo town icio ciarĩ ikũrĩte nĩ ũndũ wa bara ĩyo twĩtaga the greater northern corridor nĩguo nĩguo na ngũcokagĩrĩra ngakwĩra the greater northern corridor nĩ part ya RAPSET project ĩrĩa vision 2030 na yumaga kuma Mombatha kana mwena wa Lamu nĩguo ĩgathiĩ ĩkanyitithania mataũni ma Isioro Marsabit nĩguo na gũthiĩ ũguo nginya Ethiopia na Sudan nĩguo na Turkana na ngakwĩra atĩrĩrĩ icio to maũndũ marĩa mandĩkagwo mabuku-inĩ nĩguo nĩ ma nĩ mandĩke no implementation nĩ yambĩrĩirie nĩguo nĩguo tondũ rĩu bara ĩno kuma rĩu Mombatha rĩ ithe ndĩkĩkoretwo ĩgĩgĩthondekwo na nĩ ĩrenda gwĩkwo dualing kuma rĩu haha gũka nginya Kabati githĩ ndĩkĩrĩ njake nĩguo ya gũthiĩ rĩa ngwĩraga ya Ethiopia githĩ ndĩkĩrĩ njake ĩno githĩ ndĩgĩthondeketwo ya gũingĩra na Embu githĩ ndĩkĩrĩ njega
kogu gakwira kundu guku kwina potential nene muno niguo na gakwira Nairobi ni irakundera eh even the Nairobi metropolitan region eh niguo ni irakundera niguo na ngwire ta riu thaici gutire mugunda thaici we theini wa Nairobi the raja Nairobi metropolitan region ehe ugikora withi wa 1.5 million eh niguo wanyiga eh niguo kogu riu nikio turera andu ukai nigetha tuena guku riu kwina affordability niguo to gwika hindaga gukinya andu mare maremwo niguo niguo kumugodo we gatagatu wa kabati na katutu niguo na oku kweni ni tukoretwo na migunda ingi twendetie niguo turendagia katutu commercial eh kuma mugodo nginya the greater northern corridor eh ndukinyetie mita 500 kuingira eh niguo kumu ndaini ucio twina mai mm mari andi mwiraga ni mai ma songea e niguo kana mari atwita maki twasco okay andi meraga wona waingi kawoe mai kuko ni siringi ngiri mugwanja na magana maigana matano e kurigania ha turiganitie na thukuru wetagwo muthi niguo yo e niguo thitima ngakwira ni cici e ni cici thitima ciekuo e twaiga mai meku niguo farafara iku Oyo ne neiba. Oyo ne neiba. Oyo ne neiba. Ne kike nge saimu. Yala ndari mwole ya kujokia. Kutile kendo kike. Neguo. Neguo. Neguo ke kuirati riri. Ukai. Neguo. Toigidi. Neguo, neguo. Neguo hale ya ogea jira ne kike ngeri. Ogea jira muhuko ati. Donore ure. Ogea kuirai. Joke kuirai ne milioni sigana. Oke jira ni wana kwa hana ogo. Ogea rona reki ya kanya mwana. Dihota. Eh akwira atiriri niguo ugundo uyu ri eh tredian ni broti wabere ni broti sia 50 by 100 niguo a broti no kamaria ngikwira ri eh ni nene niguo kuri 50 by 100 ni nene niguo tiri ati 50 by 100 actual to sietaga 450 square meters okay ino ina more than 560 square meters what nita broti imwe eh na gafuroti karia twitaga 40 by 60 turia twamurera haya yes. What do you mean eh broti yo size yayo eh. Ni 50 by 100 imwe ehe na gafuroti karia kamurera twitaga 40 by 60 ehe kogwo nikia kinene na by the way ni nene muno ona ni hiri darora riu ndona ha beacon yugo ehe nikia kinene muno nikia ogwaka guku no uriitherie na wakiria ni turera andu ukaina guku tondu iganda ni irambia gwika atia niguo taru hena kiganda kinene muno kirambiriria ha githondeka kaburo na indo cia guthondeka frost ehe odie na hau kwina ngimarathondeka indo cia mahiu ni niguo kogwo ni kwambia ko attract okay a lot of investors eh uge koira atiriri ri investor mari ihura guku ri hinde yo tiguo goka gwe niguo ni ukorwo na kindu niguo ukorwo ri wena ogase tukanu ogateithika kumana na kwe na kwendia wionereke niguo kindu eh kana okirehe ona mwana waku ikare guku kana ona uke wikarira kundu kuriko guku kundu guku Kogu gamwira atiriri broti yo turaiga ya 50 tuiganine na kwi 50 by 100 tamaka turamenderia na thogora wa igana ria kenda siringi ngiri igana ria kenda na igana riu ri hakenda ai saimoi titiri niguo etiri eiratathi ehe etaito ii niguo wanyita ee tokake mwira atiriri kwi ukuigua aige haiya ya saimoni ni ndaigua no ndiuma nake na igana ria kenda riu ingika ati niguo kamwira atiriri uka na siringi ngiri mirongo ino itano itano niguo ici ngiri urihe tukuhe kahinda ka mieri igana itandatu itandatu no riu ndigugiuka igana ria kenda ndigugitukania ati ciuke igana ria kenda tugakimwira riu ehe ukuriha ngiri igana ria mirongo igana itatu itatu niguo
nawe tukuhe kahinda duration ya mieri itandatu niguo na urute deposit ya ciringi 40,000 itano niguo koguo riu kuringana na maundu mau uguo ndagutariria Simori andu acio ni tumarorete ka tutimarorete marorete wega piyo na he handu ariganirwo ni kumera ino fara accessibility nako ii ndio eno ni jagona akiona ngari irio handu hariko ii niguo na cioka nginya handu hariko ii hau koguo ti ati ii uguo na ni wekaega ni kundirikania ni gwi kundu mundu erega konjira thire kugura mugunda ati matigire aria matigire ngari ii matrekire ta kilomita 4 ii age gakinya mugunda mugundaini mugundaini kogu ithuyo ti akwira ati ugutreki kuma riu main road ona ni uraigua ngari ona ni urakimiona uri ha I guka nginya haria mugundo ri I niguo ni handu ha less than 500 meters I niguo na less than those 500 meters dirakwira ati riu utige ngari hau ni uke nayo nginya ni uke nayo nginya ke ini giaku the theini theini niguo kogu tukamera karibu muno niguo nigetha tukihote gugithie na mbere na tugikuranagia na ngwire ICT nyingi tondu twina thina omwe riu guku migunda riu ni yambirie kwambate kwambatira na ni iranyiha koguo nduri ni maragia riu na wagi muno wa gwika atia wa kwendia na uitikie to ngwiraga atiriri ithu tukiambiriria guka guku kwendia migunda ri bodi ri ndahuragirwo thimu mutwa ruhiu niki kosereirwo ni bodi nduhiuhe tondu hatire mundu ngimokire niwe metere na ringi andu eri atatu umuthi uyu bodi ya guku iko haria doros iko na andu makirigana ria kindu riu management ya andu niyo thina ina kwira atia andu ni mokite na kundu kuriku na guku riu ngamera atiriri tiga gutigwo thutha twarana na niguo ta to twiragwo ati wenda guthie thabari niguo ndaihu twarana na niguo na andu koguo riu ngakira andu ukai getha tuigithie twi hamwe niguo na ngai ni agutarathima muno wow thank you muno na ni kundu kwega guku muno by the way na nginya tiria wakwa ndirakiona ni mwega fiyo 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 eni fiyo no ni mutheriria ndu wega guko eh fiyo eni uguo ni kundu kwega muno guko arata akwa na toguo mwerwo brought ici ti nyigi by the way ici ngwiciria kamori ni iria twa prodaga ngiukira ngiroko giki kingi ukanjira hatire ndikwenda kuwa ni cigana no we wanyita video no by the way be iyo ni very reasonable ona nguwega muko ndia goro andu aya ngwiraga atiriri ni rugendo niguo na ngwiraga ithuĩ rĩ tũtingĩkiuga atĩ tũtirĩ haha gũthondeka faida nĩguo no mũno ndakwĩrire our motto number 1 or objective ni service provision okay na nĩkĩo tarĩ watuona tũngĩtongete mũno Simon ko nĩ mbia twethaga ĩko atĩ focus itũ nĩ tũrore rĩu mbeca tũngĩtongete mũno na tũngĩrĩ na maũndũ ona manene makĩria niguo no that is not our aim niguo our aim is service provision niguo no no cio noguo maũndũ marĩa tũgĩthomeire ĩ niguo kogu tũragerio na ithuĩ atĩ tũkorwo twĩ part ya gũ sanitize industry ĩno ĩ tondũ nĩ industry ĩkoretwo na gĩko kĩingĩ mũno niguo atĩ tũmere atĩrĩrĩ it is possible niguo like any other industry niguo atĩ nĩ possible wĩra ũrutwo na ũrutĩke wega na ũrutĩke na transparency na andũ mateithĩke ĩ nĩguo wow thank you muno na rĩu ona ugĩte ũguo rĩ ndirabatara kuongerera maũndũ mangĩ ũguo wakĩnyita ndũmĩrĩri ĩno 190,000 by the way icio nĩ mbeca very reasonable tiguo na wagĩkorwo ũtarĩ nacio the need to ũkĩgĩrĩra deposit ya 150 actually yahona ũratinda ũkĩgĩrĩra deposit ya kĩndũgũre kaci haha kĩrĩ kũgũra kaci tiguo 190,000 by the way hii na tũtiriga kwendia mĩgũnda ya mbei ĩyo ndĩrona ĩrathiĩ yongererekete ũguo no ũkorwo karĩa kangĩtũkũrehe ga gũkorwo ke igũrũ wa haha ĩtiguo na ndigũkĩenda gũpredict ũguo we wona message ĩno by the way wĩgĩre na handũ haku na wĩgwatĩre handũ haku rĩu nĩ ngwenda kamori agĩtũtarĩrie ũrĩa andũ magũtũkinyĩra ũrĩa makũrĩha nĩguo tũkĩthiĩ tũrĩkĩrĩirie mwĩroreri wa Simon K TV nĩguo rĩu nĩ ndacoka njanda rĩu kũmatarĩria Simon K ũrĩa mũndũ egwetagĩra mũgũnda gũkũ gwitũ nĩguo tondu maita maingi ni riria mundu athia kuhura thimu ati mubangane kana ni agathie Saturday
ukamwira riu no etereire twaruta project ingi niguo tuga no nyambe ndetirithie uhoro wa mugundo uyu caimukei mugundo uyu uguo twaingira ri niguo na nikio raigua ti mugunda munene tondu caimukei warora mwena uyu ni thukuru niguo warora mwena uyu worio ni kiganda kiu gia kabro niguo warora thutha wakwa ni micie ya andu niguo kuguo turakiuga na director atiriri tutirietagirira ati no riria turi ona mugunda minene niguo ithwe bora ni tuone mugunda mwega andu aria ngai ekumahotithia magakorwo meridiri tugatwarana na nao ninge tugathie hau hangi tugetha mugundo mwega tondu caimukei ndakwira haha ni uke rucio roke gwaka ciana ihingure thukuru haha wambie gwikara toguo ni basi maraika na matirio ukugura haha iganda icio ciothe ci hau na ninge ndakumaringuma kwira kaundu kangi tondu na wandu aya magura migunda ri ndabataragio no wako peke yake ni uragia mugunda ucio uranyendera uranyenderia ri no ume itharu no hande gitunguru caimukei ni urona tiri uyu ona ngirora mwena uri ungi ni urona andu aria mari magaitunguru no ria ciikaga no ririkane mugunda witu uria turiithagia nguku twitayari ni mukira uyu ungi wa bara ona andu aria mokaga site ni thianga monia ki kuguo ndimere guku ni kundu kwi opportunity ni kuri andu matari mara no toguo director araiga riu guku migunda ni irathie kiagaga kuguo point yakwa ni ino mundu wi hau ona video ni atikire kurorera video iyo wake nio ni video hurira thimu kana uhurire caimukei ni ugutumirwo mapu na mapu iyo tumitaga the updated map of the day ni kumaanisha bro team we ni igukorwo already irihetwo ni igukorwo si marked kuguo guthura iria stare marked niguo na ugeti account na ndakwirire wega wa account itu ni ati o haria hothe ungikorwo thino ya mwathani ukuhota kuriha na igucokerie message kwire bia cioka gwa tayari ofisi ekuherithiti ofisi ekuhe agreement ofisi egwetie document ciaku ukinina mweri umwe kuma haria warikiria kuriha tugakugarura mugunda ukaingira ritwo-ini riaku koguo ndimere project ino tairi ingi citu cia tayari ina title ready yani okay yake ina title yakio mwanya koguo haria mundu ekurikiria kuriha megutuhe mweri umwe ukorwo wina title ndimere menda gutunyita matunyite na namba ino itu nayo 0715999909 na uria ungienda gutucerera ofisi tukoragwo kuo kuma muthenya wa mande kinya friday angiuka kuma thaa igiri kinya ikumi na imwe ni egutukora na ofisi ikoragwo kuria thika hau hetagwo gatitu na he hoteli wi hau hetagwo Cravers mundu hau Cravers ri he fetro wa shell ndimera mundu angi rugama fetro-ini iyo ya Shell Petrol Station day office ni ngukuona tondu ofisi itu ni next to the petrol station building yetagwo Emco mangiuka kuu namba 303 ni megutukora ndikimere mundu ndagetikire riu kuhitukwo ni project ino na toguo wakiigua ni very affordable na ndimere me karibu sana tuthie na mbere na kurutithania wira nao. Thank you. Yes. Asante sana. Thank you muno kamori na matigake makio muthi kahoma ni kando alire muno akiona ngirutaga kashifa ngocire ni karukuku karia kena kuria Nairobi no ni wega utikire na thina na ni mwaki igwira ndeto yo ni njega ni mwaheo bei mwaheo details cia kuriha actually wenda kuriha ona wina jano pay bill yo wetia ugekira mbia na actually ni gutumagira ritwe gakwira ni wari hawa tayari lands and housing na watu wa message yo ni thito to rithiti ukiheago na agreement wagikinya hari hakinyago niguo heo agreement na ngwiciri hau ni twathie wega muno na nie ndire na maundu mangi nguongerera no director dikwe kahe undu gukiuga tutarikitie hihi ukiugirira ndo yo horo niĩ no njokirie ngatho niguo mũno mũno makĩria ũndũ wa ũguo tũtwaranĩte niguo na ndĩmere me karibu mũno tũtikarĩa marĩgu tondũ nĩ twaiga haha
kindu kinene gikihoke kitinene niguo niguo gutharanwa tumere we karibu muno na ngai agituteithie nigetha ona agituhe resources tukihota gukorwo tukinyitanira gugithondeka maundu na gwaka bururi niguo thengi muno mwakiigwa nduthini ahitukira hau yo niyo farai hau ugu ni handu hakuhi muno ngai amurathime na mwike wega na nitumwendete muno muthi na mbere gutu support thank you so much thank you too.